So nearby the scar beauty processes. Guku ni thukuru ini wa kothi cia moko wa beauty point kuria mbeu njithi mathomithagio maundu megio thaka na ugimu wa mwiri kothi iria uhuthagira moko niguo kwigacirithia muturire-ini. Kuringana na murugamiriri munene wa thukuru uyu Esther Wangari, korwo mbeu njithi ni metikire na mahimbirie mawira ma moko mategweterera kwandikwo mawabici-ini kana mawira ma gikiro kia iguru. Rwimbo rwa gutire mawira rungigana gutangano cia marimu no ruto ni turakubudithania ki profession nikirona wira ucio wina demand tondu andu ni marona ni wira wina professionalism ni wira wina gitio Wangari uriori no menyo wa maundu megio thaka ni ongereire kuga hari na bata ona aria metikira kuruta mawira ma moko mabi mamathomere ona angikorwo mari no menyo niguo kwagirithia iheo na uhoti wao niguo mahote gucindana mawira-ini wira wi mbeca fata uende nokia na passion no hare adu na bana ne muno yuga adu rebesa tondu wathoma ndurenda guthie wira urenda guthie ucereirwo ndurenda kulan tondu wira ona twathomithe tuturutaga iri arutu aitu no muhaka olan every day oho ni uri tia ciari mathinga te heo cia ciana ciao na mahimbirie gucenjia kwa maundu handu ha guthingagiriria ciana ciao kothi iria matarenda wira wa moko ndiwendeire ona wakura ugakorwo ina experience nyingi muno gukira uria ungira umira ofisi uke uthome wi mukuru na hihi ritana riake ni ririku kuri mbeu njithi tiga iwikara muci ona kona ukenda gutuika ndagitari ri tiga kwisiku gute mahinda na kuu muci uka uthome wira uyu wa moko ndungimenya maturo maku ma thutha-ini ukaumanirira naku ritana riri riukite uriri thirikari ikirire kuriukia thukuru cia kothi cia moko iria ciatiganiirio hau kabere andu-ini Hakameme TV njitagwo Jenga wa Waboi.